Mubango-inĩ wa kũnyihia namba ya macira magoti-inĩ rũhonge rwa ũcirithania gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rwambĩkĩte mĩhang'o ya gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ kaimana. Na kumana na gwĩkururia kwa mĩhang'o ya gũtuithania macira magoti-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo arĩ mũrigo mũnene kũrĩ Akenya aingĩ na arĩa marĩ na macira magoti-inĩ maya. Na nĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mĩhang'o ya gũtuithanagia macira nja wa igoti kũrĩ arĩa marĩ na macira mareheagwo mweke wa kwaranĩria magĩteithĩrĩrio nĩ mũiguithania hatarĩ na wakiri ona kana mũcirithania. Apart from litigation going to court, mediation has been very helpful in resolving so many disputes, especially land matters, succession matters, family disputes, children disputes. And so we encourage and advise Kenyans, litigants, any court user who has a dispute which falls under those categories that I've mentioned, that they can explore court annexed mediation as one of the ways of resolving disputes. And judiciary is very welcoming. Has an open door for that. Na kuona atĩ gatiba ya bũrũri nĩ ĩtĩkĩrĩtie macira gũtuithanagio na njĩra nyingĩ, ĩno ya mediation ĩkĩgathĩrĩrio kuona atĩ andũ nĩ makoragwo na ũrũmwe nginya rĩrĩa macoka icagi-inĩ. Andũ a nĩgetha moke mediation, kĩndũ kĩa mbere kesi ĩriba kana ĩtwaragwo kwĩ mediator nĩ igoti. Wona matwara kwĩ mediator nĩ uta mediator ngabewa namba ciao ngameta magoka. Na nigetha moka mediation ni ngwenda kuga the first session kana ebida rĩa mbere ni mokaga makigucanĩka mene negeneri ingi muno na ikoragwa maita maingi matirenda kwiguana no twathi session ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ kwa andũ meguana tondu kĩndũ kĩa mbere bamba kuthing'ura mediator the importance ya mediation. Kwa mũhiano kaunti-inĩ ya Kirinyaga macira megiĩ mĩgũnda nĩmo makoretwo makĩoneka magoti-inĩ na njĩra nene, andũ a nyũmba makĩremwo kũgayana mĩgũnda ũndũ ũrĩa ũrehaga mũhatĩkano mũnene. Tulikuwa tukitaka tuharakishe kesi yetu tusikawie sana kwa barabara, sasa na tukakubaliwa na tukaenda. Sasa tukaanzia kikao ya kwanza tukawa tupatani, kikao ya pili bado tukawa tupatani, ya tatu ya nne sasa tukaanza hapa, tukaona ni kupoteza time, tunapoteza kama familia moja. Sasa tukaketi chini tukajadiliana, tukasema tukae kama familia tugawe samba mtu apate haki yake. Na kuona atĩ kaingĩ cira watuithanio igoti-inĩ nĩ gũkoragwo na mũhotani na mũhotwo, kaingĩ nĩ gũkoragwo na rũmena no njĩra ĩno nĩ njĩra ya gũkorwo ĩkĩnyitithania mũingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩanyaga gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.